etagwo Jamia Motors. Aya, Lydia Karaja kohana tia wewe. Etagwo Jokiwa wangu, twende sana mami, twende sana. Cheza, cheza, na uka dance kidogo. Ukekira guothe wana Valentine. Oka wewe ku dance. Yena. YouTube Inoro TV. Hakikisha na subscribe hao. Toto like. Yetinga kuyongona na tawairimo oshomona kenda geshoka. Ono kigaga ya maitho kama udoge monarege.
Ugititagereria tohi Ukioraga kirabuine Ugititagereria tohi Wairimo Oigai Ukimenya Gikuyu Wairimo Leona diesareeni Wairimo Leona diesareeni Wairimo Sha sha Watu wanasema sauti ni kali Wanjiru wa Kairo. Kora kuigereire kana gatonyerera sheria kuwe makona tiwega tuikanie no matumenie ndirute moyo riu Ndawo tigera gugu odigera gugu kwa hiyo moto sana Shararaga givino tuko Adibika gwashe ya koivoria Nana wange koro adite kwanyu Todore tanwa thumu mororo Wona damenya matope ube mwere Watu wanasema uko na sauti tamu mami Ikinyite wakori utuinoke Togatora nietigana nado Deto shao dari tinyaga Ukimete kia shiti ni wora Toga koroge mudhiki wito Todo edari no enejete Megutonana matukio hamwe Sweetie Aterere goja eno ni special announcement kidogo tondero tũrenda kwambia gũthisia ihenya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a thibitarĩ arwaru maikarĩte bomu-inĩ marerorera TV ciothe ciĩkĩrĩtwo Inooro TV muone na ihenya arwaru a Mũrang'a thibitarĩ agĩthukia thire kũu nĩkĩ agĩririe kuo twende mama twende tena sana
Maki George ha. Maki George ndio wako kwenye modo. Kidogo, mwena ready. Ate tunake. Ukena ready. Haya. Ready. Mwena kale crusade. E crusade yo. Ya tigaria. Katika jina la Bwana. Sorry, eda go de la muerto, no casi bien, ne cuido doni que fuera sorry. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Samsam kohanatia. Ni modo itago Jojo Line. Ni modo itago Felix Nedakona. Kinya modo itago Laban Modia. Collins Getoga. Ni wewe ati DJ Munamat. Hiyo ni kazi ya Joy. Si mimi. Sasa ndio oyo. Wewe. Oyo. Come on, Daktari wala nets wewe. Oma sana. Visa Saturday Hog in Noro TV Hari ya mwana wa YouTube. Kiuga gorio tenda na gado ikai kogo turi wa mumenya korodo
Wito Wachiko Sansante Magare wa mwalimu DJ Serious, how are you doing? Dario nakuona tena sana James wake Dhuraivote Bang Yedu wako inawaka mashari Nakuona sana Kikadi wache Elio Lodi Mwaki nakuona Sauti yako nayo Estadu Elio Lodi Mwaki Monsa wao Aya. Ana modelo wasa Alex Jones Ramido mwana wake Rwana. Aya. Karone Vince. Aya. Wewe. Hapo Yo, inakuja. Ay. Ada maisha zamani. Hapo kuna mahiga. Tuna joki. Dance my touch. Back it touch. Ane crusade ya vile. Tigana hidu. Achana sisi. Tia. Gaji. Atigia. Utumia wako kile tetoria wa Vashiti odhamaki waku wadhira toria wa Herode na wama ni waruta kuongea theria wale arete na ni magomatika mwandanyi na wamami ni waruta kuongea theria wale arete na ni magomatika mwana Yarutala juna nenda kuona sana unasema ako sawa sana wewe. Aya nongole ndivyo. Wiki ya mwisho ya Januari. Hey, haya. Nina mami, oyo ni mugodoria wakwa wale nariri tikabaira cia Jorodani kari kingiki onirenda thi California munyedi wakwa waraga mathani tamuza nyina wa mami orira tima kwa pirao wamerio ni thi tanathani mari na kora nyina wa mami orira tima kwa pirao wamerio ni thi tanathani mari na kora Asante sana. John Karago. Haya. Susan Wajiro kile. Wewe. Haya. Jenny Jiru. Alga Surya. Twende. Haya. Shakere ateka ino ya toire todo itira kopire na gikurethe nyamenyaga bata waku ona meshiri ni make dariga na gero niwe iria kubanga bajeti dari
kumitigire othe Serafina wenda wakwa kiukorera nikikigiragia we baby oike na githomo wena kio gia kuigana na rora ya ni uthiite no gacoka eyeye na rora ya ni uthiite no gacoka eyeye na rora ya ni uthiite no gacoka Etago John Kiwa Wangoi Mashauri wa walimu na kuona tena sana baba yo Nokora darikane da Serafina Daririkana te bebe ne doge Daririkana te ne mane doge Wigwa higira kuiyo gatheka Eyeye Wigwa higira kuiyo gatheka Eyeye Wigwa higira kuiyo gatheka Washiri wa Sportless na kuona tena sana kuangina na kuona tena sana Kaewe munyakati ya Serafina Ushijana ngiarume tagetheri Warumoyo karumoyo Serafina Dore nyokiaga ndona kasete Eyeye Dore nyokiaga ndona kasete Eyeye Dore nyokiaga ndona kasete Nyokiaga wewe Kamwere gakaga kuo ijae Kamwere gakaga kuo ijae Noko kunyona na noko gea kurea Noko kwehubana noko gea kunyua Notige cia matatu kuinukie juma Eyeye Notige cia matatu kuinukie juma Eyeye Notige cia matatu kuinukie Murang'a Udaumire hai Udaumire cha na kuona tena sana ndio wako ile waka mashari Sarafina soso Sarafina Ariona ririota e Sarafina Ariona ririota e Sarafina Umuthi uya thoaga na muidori Eyeye Umuthi uya thoaga na muidori Eyeye Umuthi uya thoaga na muidori leta uko ni kwa Inoro TV ngikorera nturora gwaku mushie angikorera mikiriria gwaku mushie na Inoro FM good evening etagwo John Kiwa Wangoi ekerie cia Valentine we already ni ndira twara Valentine Negai Wera werari ni teri ongerie baba yo Opera. Cheza. Emodoro metibe shana gedori kinene aya matora gati mumo ya gashuma kono kyare moe joe moshipi mweno gashoko keigwa makabira ne yake gashoko keigwa makabira ne yake toro dare kera tokora ngino ambie dikia kuhikeire dore na bena ikethete gitoka modoro myari na indo modora rorokona gekinikia modora rorokona gekinikia Ena mwero kao watigitiri tayo kana tamata tuiria cia mokoyo cianagerera sedina itikio na mokui kanyaigo kana pite igakua ithiete kanyaigo kana pite igakua ithiete koro ndari
ikia kuhikire dore na thina ikethete gitoka munduru miori na indo mundura rorokona gikini kiaya mundura rorokona gikini kiaya Akire koina wega kugira ndoro wakwa ayo ndoge ina kwera tiga koina Koto mando mesirie kuinaga Ito ini kukuria kioria nawe siti otokerie Odo di kweda kuhanda Tadu turere karimo Eneo enini kwedete toe Dukazinga na shiagago Dukazaga geta mae Mayoto ine mwedwa wakwa Okere Eida vuria kuria wedo Yotara na koruta Dimwe nore kota tera Dige karage na makwa Akoro ni deida vuine Ya koruta nyuborera Eorega taro moiko Together deiga naroe Yvonne Kariuki na kuona sana ni Johnson na kuona sana Salome Nguji na kuona Shiko mtoto wa Mbuya How are you doing Ani Joseka Yvonne Kariuki na kuona Deviola Bensa Chipe na weka tana Arata kuma kwinaga baby Onye ndio tigane nanye Iketeka motumia Dutanga wera wa kuina irabuine Yeda kwerigereire Nitoki madia koe Iwe wakire kujetha Na nakyo ede moini Ewe irabuine Sokera gefugo keu Sokera gefugo keu Patina igual Arata kuma kwiraga baby Onye ndio tigane nanye Igeteka motumia Dutanga wera wa kuina irabuine Sineda kwerigereire Nitoki madia koe Iwe wakire kujetha Na nakyo ede moini Ewe irabuine Yenze Wasana wa Kutu zinakuona tena sana Waheshimiwa Grace City nakuona tena sana Jara Mwange kwamba what you doing Jose Kapira nakuona downtown na what you doing George Maina Nansen Munge Honorable Shega Wakira nakuona tena sana Yvonne Kariuki what you doing Twende mame, twende Kamote watigire wada Koroine apwana tumenye Ariraga kinyire kogwata wega Kana kaneri ukitiganiria pio Kamote watigire wada Koroine apwana tumenye Ariraga kinyire kogwata wega Kana kaneri ukitiganiria pio Iwathire kuita ekedo wakwa Wathire kuikana kaneri Ukiziga nyamo kiria munyedi Mari wa masharia doraga kumisaga Nidoke nyine ha Ado masoke matonyite o We Sare Koko inokia mora ngoro Ewe wari mundu wa mbere gukuthi Kujira ni unyendete dia Tiguaga ndituirwo ni ciugo icio Mari wa wako igitumi ndario kirothi Ewe wari mundu wa mbere gukuthi Kujira ni unyendete dia Tiguaga ndituirwo ni ciugo icio Mari wa wako igitumi ndario kirothi Iwathire kuire ndia kindo wakwa Wathire kuikana kaneri Ukizigwa nyamo kiria munyedi Mwana wa
Joki wa Wagoi. Thank you so much, Ibrahim Tetezi. Gai. Ona mudhuri wa koroga ni ora game. Ekiora ona keri kioro we buratha ekiuga gatende kyo kerikia. Kyote kirumaga moyo ya kuigwate ni ora miake haro. Yoge biege thomarura ya buratha edemo shakore we keiro. Imaitona baba mare na mweho kwate do koimana dobe. Ate moshari buratha iwendo imire na igoro. Moshari niwe ngai yaku ya keri rekia kiwonyitete. Mamie Wagoi. Eora kuidetia sharia ke buratha inare edia kamonda reke. Ikenare worona sharia ku buratha ikandwa kegando igai. Chunga shoti buratha etoka na itewe okionoria. Kayori ganeiro guciara kweriro ikunaga irigo kiko. Ate moshari buratha iwendo imire na igoro. Moshari ngai yaku ya keri rekia kiwonyitete. Derito wa Saimo. Unasema joini salimia kwa TV yaki. Derito wa Saimo. Wewe. Derito wa Saimo. Lekere. Derito wa Saimo. One TV. Derito wa Saimo. Kauna radio. Are. Sha. Pipi solo. Dago Kenny Kamarebe. Osio Kenny. Shama. Aya. Wana ina mwana wa Kasarani na mimi yarauga. Atenetekera gosi ya Valentine tene. Wewe mwana mash. Atenesia Valentine. Eh? Wewe kile Valentine. Na maisha wa Januari. Kaende wewe. Aya. Sikia mbezi. Wewe. Orika neto ina sister Winnie kone kwa Inoro TV. Inoro FM. Danse munge na kuona tena sana nikarani. Aro nyemu. Meri wa monyinyi matirame nyangerea tora igua guys. Sawa cha. Wana ina geitheka muno we mwana wa Kasarani, wana ina Kimoda. Ena Betty Modhoni, mwena wake Amobi geitheka muno. Haya. Nyamo munyama. Modhuro market. Ewakiaraga keguru mukonde harota horiro nyasharia kuani. Tukitetona ne kiugero bunene ekeorota mwisi kana tamorogi wedore thina. Ndireaga na bugi ona kore ogati no tetanire. Ndireaga na bugi ona kore ogati no tetanire. Iko wapi kihoni? Wewe. Haya. Modo when I metera ni edinayo e bye bye ani koja borina ro ano viena wega e bye bye ani koja borina ro ano viena wega Eta kwa Joki wa Wagoi. Awagoi. Aya. Aina makavira. Oh, makabila. Moranga. Ah. Amwe sigwa masigo.
Jega Wanyira mkuu na kuona tena sana. Brian Mtetezi na kuona tena sana. Mheshimiwa Bondile MCA wa Mudhidi na kuona. Michael Njogo wa YouTube. Goagerire Dansaria na kuona tena sana. Mama Saria Wemwega Nyoro Esther na kuona tena sana. Mheshimiwa Washira wa Waigaja salimiana jana ropa sana Kwenda kule mwai wa Madera Igeweta rege na urege goka Toke ore roti mone siti yaku Donaga marimba mare thikarodi Kubenekerere damo mbiro hawae Athakire muno muno takerimo Kubenekwe mwawe ngagisa jamokae Wedoke moutia woi mukihorea Unega Valentine Happy Pisolo hakuna show off Peter Kimogodo gaide kamono Irongo Julius nida kuona ona Steve One Deto Eni na Dero Vipi Martin Getoga Mwana Wanyira gaide kamono Ashoni ya mahito kire mwana wa Inoro TV YouTube Na wale amikare teta ya wedoshio Na kariama gwitaga kerimo keria Todo goro shawo neike utio hado Itike mwiga haria we umuigete Kubenekerere damo mbiro hawae Athakire muno muno takerimo Kubenekwe mwawe ngagesha jamokae Wedoke moutia woi mukihorea Unega Hudia Kwenda kule ndike woi wa Masharia Utumaga mundo arare mugia kege Ugatumba ona mwenzako kainaina Utirage kinya ndiru ya milioni Kubenekerere damo mbiro hawae Athakire muno muno takerimo Kubenekwe mwawe ngagisa jamokae Wedoke moutia woi mukihorea Kubenekerere damo mbiro hawae Athakire muno muno takerimo Kubenekwe mwawe ngagisa jamokae Wedoke moutia woi mukihorea Kujaba mami, kujaba, dance Ikayare, dance mami Uko na nguo za Valentine, alafu unaogopa Na uko na sauti tamu Hapo Apiga 360 Hapana, chana mtoto wa wenyewe Wewe Dr. kama wagara na iti mheshimiwa Gresite Salimiana watu wa Kanyanyine tena sana Ameshika kushika wewe Jamii ya Potters nida kuona na Eunice Wajiko Asante sana Haya Chankamana Masharia Burumbe na nida kuona na Bureta Regina Kimani Eni Burumbe na Direke Peter Kamodo Kaende wewe Twende sana Anaulizwa kama ako na mtu Ati Nagoko inora mundu ni okaga na mundu okauma atari Ona wakwa ni oende goko ni sigo Mwiraga muzae Tulia Tulea Buddha Tulia Buddha Ni kazi tu Dance Cheza mi Pepe solo wewe Aya Yo Sikia solo Raiwa mama wao Show Yotoni yake na leo ni show Muthe badi Igwa Haya Igwa marefe Leo band nayo Yonekani anaroria guo muthi
Regina Kimani, Little Ziggy, unasema ako sawa sana. Top Shota. Tokwera gogotini wadana mogoko mukawa giga pesa we no ende wikieta maito makudu shangora kiri araya umuthi akinyiro cio Fatuma oketoki umuthi akinyiro cio Fatuma oketoki aya kumemenyagerere wega ondo tidango ke onoria na nderekedo na wata okuwa gira ruti ciothe aje thumo karigereria ya Muranga aje thumo karigereria makabira Kaenda wewe. Haya. Osia. Hey. Hawa wanakuanga wabati. Haya. Ina wadalioni. Amua kaheka ya kaujaga nayo. Lai. Eko kauli. Aduli lai. Amua hao. Sister Pipi Solo. Darion. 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 Aende wewe. Rasikire wewe. Etoko joki wago wagoi. Nimogitho Inoro TV, Inoro FM, o hamwe na Bisasa. Ona haria YouTube, Inoro TV. Aya. Pipi Solo. Aya. Eudorigo sanyakorana tamudogo ete kinyago deo ke aragenya akuadi tikitana karimo tsoraga togiri nego shodereire waenirio sura dada no kedigo kimenyaga warekendo akwa momwe waenirio sura dada no kedigo kimenyaga warekendo akwa momwe Ondo wetagwo Kim Raise geithĩka mũno wĩ mwena wa Mwĩki. Wanyonera mũndũ wĩtagwo Wainaina mũgeithie mũno wĩ mwena wa Phase 3. Haya. Mũndũ wĩtagwo Wahana geithĩka mũno Wahana wĩ mwena wa Kasarani. Wahana. Wanyonera Nancy harĩa Club Power mũgeithie mũno wewe.
ndigiteka nyina twana tutaku ndokera mukagwa atoma wataku nimeshibe tora asu ya deikate Tuiata nigiteka mukagwa nigiteka nyina twana tutaku indokera mukagwa toma wataku meshaire torare asuya deigate Etago joki wa wagwe emugaga mwana vie motare mwakinya konero girwa kayava adaitoro keto githoko Jaji murda inagoguo. Inagwate. Asa ora. Timagoro mare FC ogwa. Ogo bere. Kuduga. Oi, ego koria teoria. Chori. Ego koria teoria. Chori. Yo kwa kionyo ekairia tiane gogera ira negogera ira. Tiane kona ya kweaka. Abiororu no right bokerenya. Joki wa wakoi dansa wake ni Mangi George arapogo ibia dakarete akaroreme Sumirio kagema Sumirio moranga Soka to sumeire iria negogera ira Siane ikona ya kweaka Abiororu no right bokerenya surprise yaku Joy. Oh, ya surprise yao. Yaku? Okay. Na yezo rio kumaka? Akoro na kindu kiutanetie na noti. Asa. Dumomogo yo sheina gore. Mugo shiwa ina gone ya. Mutiari ona kamwe kutereria ya mohikiaga. Osia. Omode oyo ne omunyonyi. Oshanti ogetseka kabaika. Narori gikare fashion gokwera. Omode oyo duda no todio. Narori gikare fashion gokwera. Omode oyo duda no todio.
mucere micamani ni gwekenera hau Ainga ciothe agĩtakĩra irio korage mwarĩ witũ nĩ ũkomereirio nĩ gũkaga agĩtakĩra irio korage mwarĩ witũ nĩ ũkomereirio Bibisoro rũndũ ũngĩhota Akara indo nĩ are mĩbira na ti ya kĩharo sivyo ming'eni kũrĩ ciana tũgũthiĩ gũkora ciana nini thikũ ici makĩhuhatĩ barũni mĩcamani nĩ gwĩkenera macati ũgĩtĩka kabaika kanũri gĩkarĩ baconi ngũkwĩra ũmũthĩ ũyũ thutha no tũthiũ Thutha no tũthiũ Agota mĩbira na ti ya kĩharo sivyo ming'eni kũrĩ ciana ti ũthũ gũkora ciana nini thikũ ici makĩhuha nĩ barũni igoti andũ mĩkire gotinĩ ithaka igĩtuĩka kĩmamo ona itoĩ mũno no tuge nĩ ũrathi ũrĩa werĩtwo nĩ ũkahinga ona itoĩ mũno no tuge nĩ ũrathi ũrĩa werĩtwo nĩ ũkahinga Ithaka ciatuĩkire kĩ? mamo Good girl. And you graduate very soon. bakwara indo nĩakĩare wega etemanyeta kĩa mũgũnda na menye kũrĩo acoke ateremo ainũke iromo ciake cũrĩ mĩcamani nĩ gwĩkenera ngirabu ndũkahinge ciothe nĩ gũkaga gĩtakĩra irio korage mwarĩ witũ nĩ ũkomereirio nĩ gũkaga gĩtakĩra irio korage mwarĩ witũ nĩ ũkomereirio Sha. Dakika moja pekee. Eda kurere sister Winnie. Yeah. mĩbira na ti ya kĩharo sivyo ming'eni kũrĩ ciana ti ũthũ gũkora ciana nini thikũ ici makĩhuha nĩ barũni toni andũ maikirie igoti-inĩ ithaka ciatuĩkire imamo ona itoĩ mũno no tuge nĩ ũrathi ũrĩa werĩtwo nĩ ũkahinga ona itoĩ mũno no tuge nĩ ũrathi ũrĩa werĩtwo nĩ Wow. Awelu no tutume ndugu. When wana uka graduate twiki to January. Wewe nake uka graduate April. Jesu alioka gali. ne proka ne match Jesu afati kuliuka ne April kana May. Easter. tamakara kuri December unyigerwe Ndiko ciaro. aracirwo December Tigo kwa December. Ndiko ciaro araciarirwo. Menyera kumenyaga Ngai maita maingĩ no gathiaga kanitha. Ngai nĩ guciarwo. Acoke rĩu ningĩ akakua rĩ nĩ April. ni April Easter Monday. Ate November. Ate Friday ate tatika wĩigu ate Easter Monday. November. Muthuri waku gaga thuri thai. Nĩ uko graduate. Gutwara kwĩ micro sawa sawa. Sawa. You are a good girl. Thank you. Twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera Njoki wa Wangũi. Ona nĩ ndakena mũno nĩ gũka wa show yaku. Niliishi kutamani kukuja hapa and finally I'm here. Thank you so much. Kwenda kugeithia unao na ndĩrona maruga no ina wega mũno na thauti thaka. Thank you. Andũ erĩ atatũ ũguo no coke ũtwĩre kũrĩa mwena wa online wĩtagwo atĩa social media Facebook thĩtu. akĩrĩ guo Nene. Hamarĩtwa njĩtagwo Njoki Kawangũi. Watigĩra nĩkĩtie kũinaina. Njĩtagwo aina nĩ kĩrĩa mũno ũguo tũkorwo twĩ free ũguo okari ũrĩa wewe Tension kidogo pale. Yeah. Ehe ukaho negetha bas hau ni hakona bas ona hau hakona ko ngari kwega. Tuthi mami njĩtagwo Njoki Kawangũi. Na ngwenda kũgeithia my mom ekũrĩa Kĩrĩnyaga mena my dad na mũirĩtu wĩtwo Vivian. Njoke ngeithie my boss etagwo Mheshimiwa Mashigo. Njoke ngeithie Ruben Maina arokũrĩa bunge ya Murang'a mena mũndũ wĩtwo Kĩmondo chairman onake magithĩke me harĩa arĩ. Ngeithie macambĩki makwa othe a Makavira a social media inyuothe na arĩa othe me
walikuwa wanajiangalilia ni damu geithie inyuothe na ndimwendete. Tunakupenda tena sana. Makijui na kiuria kimwe nigetha ngurehere sister Winnie. No gorwe na rwimbo inete. Ndina rwimbo nyinite ngaruta audio ndigitio video. Okay. Ni urekereirie kweli? Asa ndimurekererie. Ndukagerie. Ondo murekereru. Ndimurekererie. Ndukamurekereru. Ndigegeria. Ngemurekereru no uyo. Thank you so much. Ona ni ndake na murathimo. Twakena muno ndo agutucerera wana wathie tugeithirie mheshimiwa Macigo muno. Nigumugeithia. Na mwene no tuli mucerera tumugithi wa Inoro TV Inoro FM. Tumwetereire muno. No nginya tuli ukava itondo no nginya tuke. Kana atia Keni. Kene wa Kirinyaga vai. Aya, kene wako. Ga Kirinyaga kamwe, ni kamoya. Na nigia hana namba yakwa ya thimu. Ndio mundu angenda kunjitira wira. Namba yakwa ya thimu ni 0758 56 3430 na mwena wa rucio rurakia ngakorwo ngeina Kamakis handu he gwito Impala Gardens mugoka inyuothe. Ne tugoka vai na Maki George. Thei mugoka. Na nigetha bandi ektumagaria ni na ya vai. Getha ngutongorie. Na mamenye namba yo ni ya wira. Tondu ningo we kidogo. Wai, tatumagaria ituthie na mundu ma. Wacha nikuleta sister Winnie. Thank you, mommy. Sister Winnie. Yes, yo. Sister Winnie. Yes, your mother. Wewe. Sister Winnie. Karibu sana Sister Winnie. Tithero kiare mire musa ikoyo na kagetire ageta tigairie kerende gya kuidhirie muthuri funda mataro manyundo iganie ndikomenda moraigwa oirune kaigwa onu mwatwana na mwendwa wakwa kaitwendana na switi twaraga mundu ukoigwa gwa moraigwa no ndinge mutiga Chairman, ila kama no chairman, mwana wa mwiki progressive. Ora gani mona ndugere twaria kanjira wita kwa msamaria mwemo kanjira cioni mukora tigana nake menyaga ke ohane koyore apareina moraigwa oirune ukaigwa ori mwatwana na mwendwa wakwa kaitwendana na switi twaraga mundu ukoigwa moraigwa no dige motiga. Haya. Ile kama na bodo itago chairman Shege. Mwana wa mwiki Kasarani. Haya. Wagerera hari ya Triple X. Ile bodo itago. Haya, Shege. Moraigwa oirunete ukaigwa ori mwatwana na mwendwa wakwa kaitwendana na switi twaraga mundu ukoigwa gwa moraigwa no ndinge mutiga. Jeff Mzalendo. Agaileke mono Jeff Mzalendo. Ege mutiga. Doma siona matigira nyeinywe mai kanjogundera magone mugwanga wayo yagwesa gorera eri rondere gorwe timwere toka gendio ya gona njetimwe moraigwa oirunete ukaigwa ori mwatwana na mwendwa wakwa kaitwendana na switi twaraga mundu ukoigwa gwa moraigwa no ndinge mutiga. Etago Sister Winnie. Nemogi de Inoro TV, Inoro FM. Kaende. Tine kendo kegoro woita wendo. Wendondo kegora boko kanandu kaine. Wendone keheo kiumaga kuringai. Maesi tindi kegotiga ni odoa. Moraigwa oiruneke. Ukaigwa ori mwatwana na mwendwa wakwa kaitwendana na switi twaraga mundu ukoigwa
Cheza mami, cheza mami. Aya, aya. Etagwo sister. Aya. Sister Winnie. Sister Winnie no ocio. Omothe uria kende turi mwitaga Auntie Winnie. Auntie Wapi kule kule. Sio. Oh, sio. Wewe. Mwana wa Facebook nĩndĩramwona mũno. Mafaya emoji zikuja, fire emoji, fire emoji. Ikari wa motine woi. Nyoenda bwere yangake. Tigani wena wega wangu. Sitini ingere take. Oh. Tigana na maranye. Niende porobate aku. Bewa ngereire wanjiko. Oh. Sha. Sister Winnie. Mafaya emoji Zikuje. Easy adirona. Ona iria cia ngũkũ no cioke. Iria cia ngũkũ iria ciina kwao. Aya. Aya. Shati ya kwa kunyoroka ni moko makuembebi na kira tunge kwa ngoshaina ando magago tambora oh tiga nando maragie niye te puna pande akue bewa jarire wandiko oh Fire emoji zimekuja kukuja ninaona modo etagwo Yvonne Karaoke. Samuel Makomi, asante sana. Yenda tumena nena shiana Nogo shirati nienda di Diko igerero siogo makea Banyone hana perera Tiga nana umaragie Niye te pura mate akue Bewa jarire wandiko Modo konyonera Kevo ageithĩke mũno. Kevo majoina. Aya. Shama. Ratwarira boot. Yenda tumena nena shiana Nogo shirati nienda di Diko igerero siogo gakea Angai. Banyone hana perera Oh Tiga nana maragie Niye te pura pate akue Bewa jarire wanjiko Oh Wamrembo Junior nĩndakuona ũrehete mafaya emoji gũcihe mũndũ wĩtagwo Njoroge Tuta. Yeni na mũndũ wĩtagwo Modesta Alonso. Wewe. Maria ndana kuhĩtĩria Mothe nĩ sori njohera Ona niĩ nĩ ngũhorithĩtie Angai. Manini wanahĩtĩria Tigana na ũmaragie Niĩ ndĩ pũrapate akue Bewa njerire wanjiko Wewe. Kaende wewe. Aya. Asidana na Sister Winnie goi. Wewe ndio usidana nake. Osio. Aya. Wewe. Kiuno iko wapi sasa? Aya. Kanungo. Kiuno ni ya Mukikuyu. Kanungo. Wewe. Aya. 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 Wewe. Kale nyumbani ya Mungu. Chini kwa chini Sawa, chini. Chini kwa chini. Wewe. Aya. Ayo takora Sister Winnie. Akendera igwa ta endera rika-inĩ rĩa rende wanja kĩdogo ni. Ndio nikora joy Kani You refuse.
Mogido Noro TV, Noro FM. Sister Winnie. Eke waja. Modo yetoko mwaske yende dako na modo yetoko mashari ya mitu mwini. Joroge nduta. Kaende wewe. Wawa. Wawa. Le weekend ya mwisho ya Januari. Zakaria Maina waja unenda kuona na twist gororo twist gororo na modo yetabo Nico Baby Aizo Rosalini toro anyona Tuni goneda Poni oria kahinyarire na wogo sikia moendo Korongoro ya munyo kanda munya na kine Tikaraitane karage tomino nyende origanire Madanza na maigira Madanza angu Sister Winnie kwa inya ithako mogonja wadike maro mwendo morangani kwagirire haya oyo no wewe Oyo ni momogithi wa turu ti muhonoku oyo haya wewe kaende hapo Sister Winnie ni agarania nocio atinda ngenyenderia guoya agarania noyo agarania nocio kana sana etoko wenu adata mogithi hapo eriogo ati cameraman wewe uzuri kabisa tunakuona cameraman kinya pipi soro agechanga buga na Sister Winnie udongetobora Sister Winnie kidogo no ngureheire gati oyo kidogo chekidu
kĩrĩma-inĩ kindacine na kweri wendane umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendane umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Esther tunakuona tena sana Mudetaka Ramsi na kuona tena sana kijana ya Bevi wa Kihara Kamwasi wa Acheri Yvonne Karaoke MW Moigai wa Mwagia wa YouTube Sha Wikendi eo yaromereire Gĩũka mĩturonde biacara ciakwa Ũkaga kũmiti mwai wa Mandera Nĩkuona rĩngĩ wĩ maitho marendana Na kweri wendane umaga kũraihu Rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa Na kweri wendane umaga kũraihu Rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Waka Ozire Ode no akwonirie Mwirore rinya begwire ate Ndaire gebugo gebuzi Tatumire wita kuhaeroda Kana no wende tonjaini metha yaku Ukiuga ni sawa no ndũrĩ ũtangĩenda No mũthabari ndagagũikia njarĩngĩ Na kweri wendane umaga kũraihu Rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa Na kweri wendane umaga kũraihu Rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Charles Maina Pande na kuona tena sana Modesta Alana Georgie Tontia Shomara Wachiro wa Kairo Atiwa mashari ya keti chini Na gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere arata kwatenda kĩroega Na kwĩnyihĩria ũkĩhe namba ya thimũ Na kũhũrĩra ũkĩhe ndĩti ya kerĩ Na kweri wendane umaga kũraihu Rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa Na kweri wendane umaga kũraihu Rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Waka Wabici nenda korire nyoike Kimwira mbura ndagĩtĩra Karolini Gũkũ kĩnjĩra thutha wa bothate Nĩũgũka imĩnji tũkanyue kahũa Na kweri wendane umaga kũraihu Rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa Na kweri wendane umaga kũraihu Rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Tene Dansa moja Kasari Alright Mmoja katokea Uni mambo mbaya Amenyoyo Ageta Tata Sister Winnie Tata One Nis Siana dansi au Nenis Wa Sister Winnie Support Tata 360 piga 360 None manga Kajoke areni tosidana Tire pata wago tira tokero ate agake Odiororoke Sister Winnie Danza Vito Kayora Sister Winnie Shama
sikuwa nimefanya practice. Etago sister Winnie. Manajira nimeshindwa. Ni vile sikuwa na sweta ya kufuga hapa. Acha nitafuta sweta. Shenge kuibone jasho dai ya gatoro. Matekenire hamwere ni gotorumia. Kweli mwana watigweri ronda le maidani. Namo tote gote mondo gere kagoidanwa. Sabina kaje itatikana nani wewe? Onyanda mine de shukuru ni ngegetiga. Uya wakotege moduli ni ondo awendo. Yenyi ni utenderore jandore mwedemere. Ondo ni atukagero akiuga ganwego kinya. Muraja pora madoshire tushumagako. Nani mwana nyari nego twegeria tirato. Wahi kare mwine tuo menye yo ni karenji. Ungiaga kuheto komenye ni wagwafara. Hawa ni mubaya. Hawa ni mubaya. Tongia tumia geteka giokiarara. Akoronda kunya mushauni munjohere. Nange koronda kunyere iretia kemira. Yokange makuambe ashiri weto iguane. Edi Garoi. Tongia tumia geteka giokiarara. Akoronda kunya mushauni munjohere. Nange koronda kunyere iretia kemira. Yokange makuambe ashiri weto iguane. Mashari aenda udance. Si mumenifukuza. Wanataka kuona atio aga. Nani hao walisema Wakikuyu hawana nini? Eroheo. Kama wakarede agiuma goko. Wakarede agiuma shadow. Agero ikarande mutumia. Tukuwa miero ego. Shamara. Leo bandi mko na show. Unatatisha. Yageze fura na joga. Fura na leo ya hogo. Kidogo. Twende sana sister Winnie. Aratakwa tandirai kana goto danyo na goriro no manete shiamanyige na dunia ya matirero kofe no manete shiamanyige na dunia ya matirero futu onjera shani unyeda okongorera nyumba terere shwane darega nindarega kohikera guka nindarega Shwa. Yeah. twadomana na muire tuo gwitwarusi twari ndugu muno papa wao nigitonga na rembosi munene wira-ini ruse ni andwa ire gwithe nake mwira anyandike wira onjera ni unyenda
mbatirire shwane ndarega nindarega koingira ukanindarega Sha ati wa mashari ya rudi na swata nitafunga wewe ngoja tu sister Wilida geji Dani joke bado geji Dani joy wanyo ne tuko na wachiro wa Kairo wa YouTube Yvonne Karaoke na kuona choti ya good morning tiga konguhereria tondu tukiono nawe no kugirwo tiga konguhereria tondu tukiono nawe no kugirwo kai gwathire atia we tondu wakoragwo na wari fashioni madiamba maria wakinya gukainainia kai mathire kutondu hatire madiamba maria wakinya gukainainia kai mathire kutondu hatire Rosi Jenga Karaini gitu na kuona tena sana Sha Edua koina waka masare John Tito John good morning Monica iwagatanga paikiraga kirango karigwa guikara hanyuria arome aya magwitirie tori neguo nginyira maroraga na kongi tondu ni moiwe na wiro namba neguo nginyira maroraga na kongi tondu ni moiwe na wiro namba kai gwathire atia tondu wakorogwo na wari fashioni madiamba maria wakinya gukainainia kai mathire kutondu hatire madiamba maria wakinya gukainainia kai mathire kutondu hatire Hakuna Atoa masari ya madhira kowe tusizoeane wetiaga muno uria wari muthaka nuria wananagio wari kirorerwa kiriganirwo muthaka ni magambo arumeni aromanini kinita njeru kiriganirwo muthaka ni magambo arumeni aromanini kinita njeru kai gwathire atia we tondu wakoragwo na wari fashioni madiamba maria wakinya gukainainia kai mathire kutondu hatire madiamba maria wakinya gukainainia kai mathire kutondu hakuna Lienda wape gikuyu nioirire wahona muno wemenya guthonora ndakai ndakone tiga konguhereria tondu tukiono nawe no kugirwo tiga konguhereria tondu tukiono nawe no kugirwo kai gwathire atia we tondu wakoragwo na wari fashioni madiamba maria wakinya gukainainia kai mathire kutondu hatire madiamba maria wakinya gukainainia kai mathire kutondu hakuna Mary Michael ndio kuona wajiko wa Sunset kohana atia geide kamoro wajiko wa Sunset mono wakeno elia ndo akeno wajiko wa Sunset Chairman Shage emeno amwekire kamoro Tamba edu ndio kuona Pepe solo Hey
Sikia gitaa, sikia gitaa. Madenge wa Nairobi, moto kama pasi. Madenge wa Nairobi. Kendi Kadarama. Ekengonia kioria we mondoro. Wewe. Ona wewe maidone we yonera. Aya. Beikira teine shisha morogwa. Aya. Utiashira yona were de mami. Irishitwe ni de hago kamuru. Kohonokia Asia hikia Nairobi makengira. Irishitwe ni de hago kamuru. Eya. Kohonokia kingana isisi para. Yaya hiki ya Nairobi. Aya hiki ya Nairobi. Ale matonyinya. Ale manyaro ya garo nego kwa Nairobi ndio haya. Yasio. Yasio. Haya. Kameramani. Aya hiki. A Nairobi. Yasio. Aya ne. Nioguo. Amaga gutwara bypass magukuya nginya mugunda. Wewe. Heya. Irigite gukomba ikumi utuko. Yakore harandira ndige kapa. Ikorokirira haria mirema. Yona mohikyo anario atuko. Nonyijega matairia cia waigoro. Wewe. Ithie kwa more ibibi vandionaga. Nonyijega matairia cia waigoro. Ithie kwa more ibibi vandionaga. Aya hikia Nairobi kunyoroka. Bakori ya hiki kwagira. Eheire ile ya Joy. Beseni ya hiki kwagira. Zoom hapo kwa Joy, zoom hapo kwa Joy. Ukayaro mekuona marima. Wewe Joy karawe. Bakori ya hiki kwagira. Yo. Beseni ya hiki kwenyora. Yo Joy. Ahiki ya Nairobi. Oiga. We. Ya kutambariza. Kirigite gukomba ikumi utuko. Yakore harandira ndige kapa. Ikorokirira haria mirema. Yona mohikyo anario atuko. Nonyijega matairia cia waigoro. Ithie kwa more ibibi vandionaga. Nonyijega matairia cia waigoro. Ithie kwa more ibibi vandionaga. Aya hikia Nairobi kunyoroka. Bakori ya hiki kwagira. Beseni ya hiki kwenyora. Behuka yaro mekuona mani. Wewe. Bakori ya hiki kwagira. Haya. Beseni ya hiki kwenyora. Haya. Haya. Omothe guthukire. Namenya ndo uratwerorera omothe. Mike Jenga wa Kiririmbe anasema moto sana. Mike Jenga. Kai. Mike Jenga my brother. Ohana atia. Goko kwage
ndakenete umuthi Eh? ora wakari ndeuma akirona o ndangihota kana he mundu wanjiguira tha wa hecuka Oh. na bado ndiracoka Wewe. bibi coro umuthi ndanginyona Eh? oi tone Tony wa Mawau. Kaende. umuthi ndangihota mawawao Aya. ndingiumira Aya, sikia hiyo bass. Sikia hiyo bass. na ndeithite na no njurire na Ona ndĩronekana. ndionekana Ndĩronekana. ma Ah. cheza mami cheza Mudacatia ona wigekeno andwari medanite na makahikania gaya kamarathima na magaturania marĩ na thayo mũingĩ hatarĩ inegene nĩwanjiarĩire kana no ĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kange nyũmba ya rarame o kange jeki Wewe. cha uyu ni tata wa ure Nĩ tata. uyu ni tata wa uyu Oh. nĩũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga tũcia wendo witũ nĩ cia kũringagĩra magakwĩraga ũndigendire ũndũ ndariĩ na mũgũnda witũ ũmeraga rũthirũ mangai nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kange nyũmba ya rarame o kange Wewe. Ũcio nĩwe dansa witũ. athia umerete na stairo mũnyani wakwa nyita wega na ũnũmi arĩa tũhĩtũkĩire no ngai ũngĩmenya twanarĩa ngai taona ciĩndũrũ kwĩnyongo na hau tũkinyĩte nĩ hinya wa ngai nĩwanjiarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kange nyũmba ya rarame Sister wine no ageithio nĩ Jenny Waguo. nĩndarĩirĩka mũno Yeah. Jenny Waguo. andũ aya wonaga thĩ matirĩ mbũrĩ angai no marĩũka makwĩre atĩ tiene nderombirwo wamane matũ maku nĩ ũgũthũkia mũciĩ Eh. reke monage mberi ithuĩ tũgĩtherema nĩwanjiarĩire kana rĩtwa rĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kange nyũmba ya o kange Wewe. Haya. wawajiko koroga wawajiko koroga wawajiko obwe dabu wange obwe dabu wange kebiri oriotaro damari Mũndũ wĩtagwo Generali Joy wa Ithafethi nĩageithia sister wine. Asema uko juu sana. nimesalimika sana Generali Joy wa Ithafethi mwena ũrĩa ũngĩ wa Inooro FM. Tũrakuona mũno.
Good morning. Hello. Etago Sister Winnie, they know Bogdio Inoro TV, Inoro FM. Oko mwago wagerire mana. Rona ginya ndo maigireta kore mwana wa YouTube Inoro TV na Facebook Inoro FM. Maimoji zikuje za kuku wewe. Vyetu ni gwekatea noko tuire na mekwere avyo tuite ititweka Jesu na ingenda uria wakwire ni tondo wa kirende no menye kumagwa ni gucokagwo kanwa ni karu ni kendanya motwe ya gwithurira ndere gorwe gukuhoero karemie gukumia. Shukari wakwa Marerego 7.5 Ukihaishia nasionia siaku Ewe twendi kuga kamba wafeothie No menye kumagwa nego sokagwo Kanwa nekaru nekenda nyamotwe Ya withuri randere gorwe Gukuhoero karemie gukumia. Odhoni wa Maina salimika sana Mudhoni wa Maina wa Royal Curtains. Au nehara curtain we. Mudhoni wa Maina we. Sha. Watindako watinda nao Chatekire nyihia waine gwakwa Walirie atea mwalirie neke Nombera thege takoragwo naka No menye kumagwa ni gucokagwo Kanwa ni karu ni kendanya motwe Ya gwithurira ndere gorwe Gukuhoero karemie gukumia. Mary Meko geithika muno mwena wa Githurai 44. Eni no geithiri andu othe aku 44 Githurai. Mundu etagwo Mary Meko no aya. Vyetu ni gwekatea no gutwire na mekwere avyo twite ititwika Jesu na ingenda uria wakwire ni tondo wa kirende no menye kumagwa ni gucokagwo kanwa ni karu ni kendanya motwe ya gwithurira ndere gorwe gukuhoero karemie gukumia. Dakika tano. Idano. Aga. Vita na dakika 45. Na waletea tu sahusa. Chantal Tanto na kuona tena sana. Mwanike Iwaga Tanga. Thank you mami. Asa inasonga leo bandi imeweza. Itago bandi ya Inoro TV. Sikia tu.
mwisho ndagika ithatu tukionana nawe ukombanagia takumba ya marigo kana irio cia ngimo twatigana thiaga nĩngĩhũgũraga tondũ nĩ wabiria Ngai no kangereraga woi kĩndũ wakwa rĩrĩ mũnyendie wendaga nĩũndũ 1 2 3 kamata ogodogi motaine tetumaica sama wire ifungo igire nitumite sister Vini nawe ndungi tusamithio guo nigetha njoke nanie ndimarehere surprise twende sana oi kwana riroti gukura iwe ndirona kana nikurota mwanake uyu nikiwacokera na niwandinire no kihikania nikikigaranire harĩ niĩ kaĩ hihi niĩ ndĩrakarangirwo shama Nijema nitiana wa igego liakwa Nitoyura igwake wa rumuna Pio pio Tondo wa igagate niko na mwene Shamero lera madire mutwe Nigonda iguaga weo kiherithia Nigonda iguaga weo kiherithia My favorite Kaza mwisho dakika mbiri etomete tena Sister Vini ninda shoka twaranerie ndina ndomereria kumereria tumia aria meshie yao yaharaganirio ni shaitani atumia nakata ya matigagoneke nitumite moyagera thuriende nitumite tugatoma mundu ariganirwo ni mucie wake nitumite moyagera thuriende nitumite mutumia wake mwega na muthaka na wakampia norio muthukite akirino kamuruthi uraria mathari gonya mairemete atumia thaka taya matigagoneke nitumite moyagera
Cheza mami, cheza mami. Cheza. Emmanuel ingai wa hakuhe na ithe mukwihote ngari hindi aria hoto kumukiragia mikuru ya mathina ukamuhe muthenya wa gukunguia na ithe ciana ciaku nitukwihokete na kuona nitunetugitwika wega we gutari mundu winyararire we murato tari hindi anogaga uheani mutugani kumoya mawiko maku nĩũĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Etagwo Sister Winnie. Yacamata tũtinathiĩ ũmũthĩ. Asawa. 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 Nĩwe Ngai wa mũthenya ona ũtukũ ũrokia wake mire irokaga rũcinĩ ũthũithia nĩ arĩa wega o hwaĩ-inĩ ũrathimaga mũthenya ona ũtukũ mwene gũtũũra kũrĩa guothe kwanatũũrwo nĩnjũĩ no tũrathime hĩndĩ ciothe tondũ ndathimice kwĩtĩkĩrĩ mahinda hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩ ũthereraga ũheani ũtugani kumoya mawĩko maku nĩũĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana 1, 2, 3, kamata. Sister Amen. Sister Winnie wathire kwe. niĩ ndĩokuo njoĩ gaitũ Oh. gũkũ Nairobi ĩno Eithi andũ erĩ mama sister itu. na nĩ ingĩ na ndagĩka Erĩ tu. ndĩrenda kũgeithia Shabel Njoroge na Fuasubukia mwai wa traffic nĩ njũĩ nĩ ũnjĩroreire mũno ndakũgeithia mũno Apostle Manase ekũrĩa Nyahururu. Yes. Yes. Thank you so much. Ado kora YouTube, TikTok. TikTok ndĩtaga Sister Winnie, Facebook Sis Winnie AZ na kũrĩa YouTube nĩ Sister Winnie. Namba yakwa ya thimũ tondũ nĩ njũkũrĩ mũndũ ũngĩenda kũnjĩtĩra wĩra nĩ nyinaga mũgithi nĩ 0722494812. Thank you. Yes. Nĩ ũgũkĩte na kanisi gaku. Nĩ ngũkĩte na kamainis na nĩmona ũrĩa Agwĩtaga auntie. Kanjĩtaga auntie. Kĩgoke ona kwa gatũgeithie. Ũgoke Ndagĩka ĩmwe ũgeithie. tondũ tũtigaria ndagĩka igĩrĩ tu na nĩwageithio nĩ MK Thirũ. Ndageithĩka mũno MK. Tũkũnyua cai. Yes. Ũcio nĩ etagwo mũndũ ũgwĩtwo Nje Kims. Ona ũrĩa auntie wanyu ainĩte ũmũthĩ. Ainĩte nginya agathigina. Nginya yoga kũmũteithia. Biũ. Andũ aingĩ matiũĩ by the way nĩ wĩinaga na nĩ rwĩmbo rwĩtagwo Single Mothers. Ngai wa Single Mothers. Ndĩna rwĩmbo rwa Ngai wa Single Mother na ndĩna rũngĩ rwa maciari rwa kũngũ maitũ. Tahutia Ngai wa Single Mother kidogo tũigue. Ngĩhikago ithe wa ciana ciakwa ndiegeragia mũciĩ no kĩũndũ gĩo kĩrĩa kĩona ngatitanie ndaga makĩoyana na cirwo rĩndĩ nĩ twarĩ na ciana kĩbidi tũtigane ona ũtarĩ wendi wakwa. Dakika moja tu mama yangu. Tiga igutume na mũgĩtĩ ta Single Mother tũtigĩthũra kũigĩrĩra magũrũ metha-inĩ tũkĩmenyaga mbiru citũ ciothe no irarĩhwo Ngai wa Single Mother tũnore na ritho rĩa tha. Ngai wa Single Mother wa mahoera. Haya Sister Winnie ndangĩthogora Ikombora gũkũ ndiarĩ na bata na mũrũme guo ngoro nĩ ndamwendaga nĩngĩamũhuririe tene ingĩenda gũgwĩka ũrĩa ndekirwo tondũ nĩ ruo tiga mĩario mĩũru ya kũnjĩta kĩguna njeci. Tiga igũtũme na mũgĩtĩ ta Single Mother tũtigĩthũra kũigĩrĩra magũrũ metha-inĩ tũkĩmenyaga mbiru citũ ciothe no irarĩhwo Ngai wa Single Mother tũnore na ritho rĩa thĩ. Shomora. Sister Winnie wewe ũguo. Umewezwa. Ngũgũtũmĩra ũnĩgetha tigane naniĩ kĩrĩa wĩna kĩo ndĩnakĩo no itĩo
nĩkĩo ngũheaga mũthuri ũcio waku nĩanjũrĩte na ngĩmũrega gĩkaria ciakwa rĩngĩ aica ya ngoma na ngũri tiga igũtũme na mũgĩte ta single mother tũtigĩthũra kũigĩrĩra magũrũ metha-inĩ tũkĩmenyaga mbirũ citũ ciothe na irarĩhwo ngaigua single mother tũrore na ritho Ay, sister Winnie ni ora. Nikubaya. Aniko. Adio. Wewe. Na mbavu wake mundu adaera suka ndireko no wina suka wakwa Wewe. Iba ingine ya mwisho reba rogero mwe Aruone Ngai nĩtũmenyete hinya waku Jehova nĩtuonete ũhoti waku Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda mũndũ wake no arĩina gospel no niĩ kĩrĩ mũhonoku wawe mũhonoku ndĩ mũkũrirũ joy tulia marima akũigĩrĩre moko mũrahonoka inyuothe Ngai nĩtũmenyete hinya waku Jehova nĩtuonete ũhoti waku Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩora Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha we waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda ona ũrĩa ũrehorerithia thaa ici mũndũ ona ndakiuga nĩ wagwĩkaga one drop igwenda cũcũ itũ niwe warĩ na hagai werũ-inĩ agĩkũrirĩra mwana ndagakue nĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha we waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda 1 2 3 kamata atutigire na tamaa ya gũkamũigua rĩngĩ aigua akinya andũ akahonokora ndũngĩtua nĩwe Kamũrũri gagacenjia. ina cia vibes katero huku kamũrũri kaigua kaigua thea Sawa. auntie umelea sana umelea ni real auntie Yes. etagwo Nje Kims Etagwo Nje Kims nona nĩ ndutĩte wĩra mwega mũno mũthaka wathi wakũra wongagĩrĩra ũngĩ ũyũ nĩ wongerera na wongerera makĩria yes na ningĩariganĩrwo Joy Paul wa Maina musikari Muibi akũnjĩrĩte ngũgeithie mũno thengio nĩ ndageithĩka mũno anjĩra ndũkage kũgeithia Joy na DJ Mark George ndageithĩka mũno atwakĩra nĩ nyũgũtũcerera mũrĩ ta family tugakirehe mwana next time kidogo by the way ndona ameiva ni sana au ndekera tiki sana I know no nginya I know thank you so much na ndakena muno nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ kwa Inoro TV Ngai amũrathime mũno thank you mũno asante sana aya kigeithie Joy ndingĩmwe ũreke tungĩithie no problem kakazi nĩ gakwa getagwo Magi kairitu nyendete muno kanjira hata kama unapeleka sister Winnie basi umwambie anisalimie na twana twakwa Magi na twana twaku yes magaithike muno makiria thank you mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa gukorwo ni ugutwiroreire wega muno makiria asante tena sana na ni tuma na timu nyitiriire wega muno makiria
Yes. No sawa. When our graphics tumana Nelson. Yes. Kamera tumana Brayo, kana Brayo, tumana Jemo na Hebron for the first time. You're welcome Hebron. Hebron. Kazi poa. Unaona vile tunafanyaga hivyo. Neno 1 2 1 2. Jemo thido humu. Brayo nake athudondekera hana mena nyenze kidogo. Ni mmoja timu yuma fiti tena sana nyenze. Thank you so much. Of course mwana wa sound na toa wika studio operator Moseka makawaida. Asante tena sana dadi. Na mwana wa Inoro FM tumana modo itako Shohi Waitha Faith. Generali mwenyewe. Shohi Waitha Faith. Yes. Mwana modo itako Gordon. Na of course tumana Bogwa kana father. Production assistant with the nyamu tumana Gikonjore Jornato. Yes. Na of course tumana timu ito ya band, tumana mwawa wao Tony pianist, tumana Pipi solo, na tumana Ken. Na leo umefanya kazi fiti. Leo nayo. Leo mmekuwa. Leo umeweza by the way. Mko sawa. Leo umeweza. Wacha niachilie mavitu hapa. Wewe. Director ito muthe nyamu ewe itagwa Nelly. Nelly mwana wa Mathai. Dirikanae. Kubone gotangi andeke kairo wa mami. Nelly. Koro kwena tiwa kinienge oragai. Owaine gwatuka tukaraneria nawe. Nelly. And of course tumana producer wito wa nguvu tena sana. Yes. Etago Alice. Tende sasa. Eni, niero siore. Ona niyo mothe by the no mathaa mani. Niyo mothe ni thasi na by. Tusemanie Inoro FM. Kumatha inya cia rucine twina njugu na wawairimo tafarira itagwo Mwigariko live na thaa ici ngumutigira mix by the way Joy. Yes. I need all the aria marayukiriria mandumire nyimbo ciao muthie haria page ni yakwa DJ Mark George ni kwandikwa haha screen ni hau thi muthie page ni yakwa arafu mujikirie email ni links cianyu nyimbo icio ngukorwo ngihura ithaa riri ni iria njeru cia aini aria marageria kwiyukiriria. Eni, niye jitagwo DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe? Hata hivyo ni Kenny. Anito ni wa pianist mweno yugi. Thank you so much muradi wa Inoro TV. Wewe wote yothikagiria gwaku muci mweno wa Inoro FM. Tupatane na wewe Monday. Ugie na weekend njega ni jitagwo wa masaria. Wa masaria. Igia weta muthuri wako muthi gai. Kuthia kugawa. Yeah. By the new. Kana nyina wa Gaceri ugie na weekend njega. God bless you. See you on Monday. We. Uga. We uga Sema kwani iko nini? We bororo nero wa modo etagwo Jose Katumbide mena DJ Fatso mena domereri. Inoro's finest DJ Mark George Msapri. Okay. Uncle Jose Katumbide Mokurugusu. DJ Fatso. DJ Mark George in the mix. Etanomita, etanomita, mae etanomita, etanomita, mae etanomita, ya peruta gawela. Neka. Inoro's finest DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Ndanda rinda danda. Ukimenya ndanda. Tiwa wambere kana wa mwisho reke ngoyoro. Inche twekaga fiti. Fiti gatweka mita. Mita kiro mitongi nyama iroreke ngoyoro. Mita kiro mitongi nyama iroreke ngoyoro. Iwendo ni uri muna Musanganga keri Ona wa maisha mundo tuekana Giango na irema Narele mwago mana Mukage anakereko Yagotora ni ya maisha Yonengoreke ngoyoro Yagotora ni ya maisha Yonengoreke ngoyoro Nayo ngoyone okereko Ngwere ile fata Wada tangi unekati ni wanirete ozemi Namba maidha marongo Ile ile fata Wada tangi unekati ni wanirete ozemi Honorable Waithaka
Mwambia wagogo wake KRA. Na ngothaka wa mwiri, ngothaka wa ngoro.